Kambuni cia wendia wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kiambu iria itakoretwo ikĩheana taitũ nĩ igwathwo itarĩrie kĩrĩa gĩtũmĩte icerithĩrie mĩhang'o ĩno. Mũkana ũyũ ũrutĩtwo nĩ CC wa mĩgũnda kaunti-inĩ ĩyo Salome Wainaina kũrũmĩrĩra makaya ma aikari amwe arĩa maikarĩte mĩaka mĩingĩ matarĩ na taitũ na gũcũngĩrĩria matũre mĩtũrĩre ya wagagu thengia ya kũrĩha mĩgũnda yao. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe wĩna riboti ĩno. Thĩna wa wagi wa taitũ ũgũmĩire mũingĩ wa kaunti nyingĩ bũrũri-inĩ na kaunti-inĩ ya Kiambu makiri ma andũ matũrĩte maikarĩte ta methunĩte ona thengia wa gũkorwo marĩ mĩgũnda-inĩ ĩrĩa o ene magũrire. Twĩna bata na taitũ tondũ tũtirĩ taitũ, ona tũiguaga kiugo taitũ tũkoria taitũ nĩ ndũ tondũ tũtingĩona mbeca cia taitũ. Nĩ njiguaga ũru mũno makĩria tondũ nĩ njiguaga ona rĩngĩ mwene ta mũndũ ũcio ũrĩa watwendeirie mĩgũnda andũ akũrũ ta mangĩũka matũcokere. Ngĩendia maboga, ngĩendia managu gũkũ macamba mothe, gũtirĩ camba itarĩ ndakinya. Ngĩrogota managu ngĩtwaraga Ruiru thoko na marĩa mangĩ ngatwara Gĩkomba. Kuma hau rĩ ngĩona tũmang'otore na ngĩgũra kamũgũnda. Ngoria atĩrĩrĩ, thirikari itũ kaĩ mũtangĩtũiguĩra tha ta ithuĩ tũrahinyĩrĩrio nĩ arĩa maroka magatũkora gũkũ mũgũnda ũyũ. Ndĩna ruo rũingĩ. Wa kĩeha nĩ atĩ kũrĩ na andũ maikarĩte makĩria ma mĩaka 20 kuma rĩrĩa magũrire mĩgũnda ĩno ĩndĩ matirĩ maheo taitũ. Na niĩ ndĩ ũmwe mũ affected nĩ ũhoro ũcio tondũ nĩ ndagũrire mburoti yakwa 1999 na gwa thaa ici nĩ hatĩkĩtwo nĩ maneiba meho maragũrire thutha wakwa. Ũmwe okĩte agekĩra beacon gwakwa mũgũnda akanjĩra tondũ nĩ aingĩra gwakwa buti 3 niĩ na niĩ nyumĩre barabara ĩrĩa ĩtigĩtwo nĩ thirikari buti 3. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ na nĩ niĩ ndamuonirie beacon rĩ, na akĩiriga na agĩkĩra rũthingo rwa ihiga na waya cia thitima rĩ, kũngĩthiĩ atĩa na nĩ niĩ arakorire ho na ndĩna mĩaka mĩingĩ hau. Oho marauga kũrĩ na kambuni ciambĩtie kũrehe mawatho merũ marĩa maugĩte nĩ makũmahinyĩrĩria na matiarĩ ũiguithanio-inĩ hĩndĩ ĩrĩa magũraga mĩgũnda. Nĩ tondũ mũgũnda ũyũ ngĩenderio nĩ nyakĩnyua ndagũragĩra ciana, no kwa ihinda rĩrĩ rĩ ndĩrerwo na ndiagĩrĩirwo nĩ kũrĩithia ng'ombe kana mbũri kana ng'ombe na nĩcio cindeithagia. Ngũthiĩ kũ? Anene aitũ tũiguĩre itha, ndeithiai tondũ thaa ici ndĩrerwo nyumĩre bara na ndĩna mburoti ĩrĩa ĩ yakwa. Mbeca iria tũretio cia mĩgũnda kana ũrĩa tũrerwo tũngĩrĩha mĩgũnda tũtingĩona ithuĩ andũ akũrũ. Niĩ ta niĩ mũngĩũka gwakwa niĩ ona ndingĩhota ona kuoya kabanga ndĩrĩmĩre nĩ tondũ niĩ hinya na wagire nĩ ndakũrire, rĩu niĩ njikaraga oro ũguo, kĩmwana gĩakwa nĩkĩo kĩheaga gĩa kũrĩa. Niĩ mwenyewe na niĩ mĩaka yakwa nĩ ĩkĩrire, nĩ ngũrire, rĩu kuona hamwe ciringi 20 kana ciringi 50 kana 100 harĩ niĩ nĩ ta mũrimũ. Akĩaria arĩ Murera Juja hĩndĩ ya gũtiriha kiumia kĩa mathomo megiĩ ũigithia wa mĩgũnda, CC wa mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno Salome Wainaina augĩte nĩ megũkorwo magĩetha kambuni cia mĩgũnda ciĩkinyie ofici-inĩ cia kaunti gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũheani wa taitũ ici. Tuketi chini nao tuulize, tuwaulize kwa utaratibu kwa nini hizi titles zimekaa miaka 20 miaka 30 kabla mjapatia wenye na mulilipwa. Hivyo ndio tutatotoa hiyo maneno. Nĩ ngwenda kũheana mũkana mũndũ wothe wathire akĩoya mũgũnda ũrĩa warĩ wa mũingĩ kahinda gaka ndarĩ na kamweke tondũ no nginya mũingĩ ũcokerio mũgũnda ũrĩa wĩ wao nĩguo ciana citũ cione kũndũ gwa gũthakĩra, nĩguo andũ arĩa marahũra biacara mone kũrĩa kwaigĩtwo gwĩ thoko, macukuru maitũ macoke harĩa magĩrĩire. Oho orĩtie mũingĩ wĩtĩkĩre kwĩyumĩragia hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mathomo ta maya megiĩ mĩgũnda nĩguo gũtaũkwo nĩ maũndũ matiganĩte ta magoti ma mĩako na mĩgũnda. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.